ndakugeithia mwiroreri wa Inoro TV hari program ira wendete muno ya Arurumuka igukoraga every Sunday or Saturday mathaa ithatu nginya mathaa 4 na nä kũnyitogeni muthenya uyu wa muthi tondu nĩ muthenya wa kirathimo kingi utari wamenya na Ngai akoragwo ena irathimo njeru o muthenya. Thank you nĩ tondu Ngai gukorwo nĩ akũigĩte ho nĩgetha ũigue. Tugaga Ngai nĩ Ngai wa gĩtũmi. God is God of purpose. Na gĩtũmi kimwe ũkoretwo wĩho mwĩroreri wakwa nĩgetha maũndũ maya marario ũmũthĩ nĩ mũhunjia tanie na ihi mũhunjia ũrĩa ũgũka thutha wakwa na hunjia arĩa angĩ othe ũgũcoka kũigua ũkorwo ũkĩmaigua magũtũrie tondũ Jesu nĩ augire mũndũ ndangĩtũrio muoyo nĩ tondũ wa kũrĩa mũgate o tiga tu kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ gake. Nĩ thengiũ mũno kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũmenyereire akamenyerera niĩ akanjiga na agakũiga tondũ nĩ oĩ bata witũ nĩ ũrĩkũ na ũmũthĩ Ngai nĩ arĩ oĩ nĩ akũhe kiugo gĩa gũgũteithia na nĩkĩo nguga o ta mũthenya ũrĩa ũngĩ ndaririe hĩndĩ ĩrĩa tũraria kiugo kĩa Ngai nĩ wega mũndũ gũkorwo settled tondũ Saitani nĩ arehage maũndũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũkwarĩria tondũ Ngai nĩ aragĩria andũ na njĩra ithano. Ya mbere Ngai nĩ agũtũmĩra mũnabii kuguria mũndũ angĩtũmĩra mũnabii kuma tene nĩ akoragwo attentive mũno ona rĩrĩa Jona atũmirwo Ninave andũ acio mategire matũ taki nĩgetha kiugo ona kiuma kĩrĩa Ngai atũmanĩte gĩtikahĩtũke. Toguo mũthĩ Ngai nĩ atũmanĩte ngwarĩrie na ngũhe kiugo pengine kĩrĩa kĩo kĩbatie. Koguo nĩ ũbatie gũkorwo wĩ makini seriously. Andũ acio othe a Ninave gũtirĩ mũndũ wathengaga hĩndĩ ĩrĩa ũnabii wambĩrĩirie kũrekererio nĩ Jona na akiuga nĩ matukũ 40 tu matigaire na Ngai ang'aũranie itũũra rĩu nĩgetha andũ mebange. Ta korwo andũ acio matiathikĩrĩirie ũnabii ũcio kĩario matingĩahotire kwĩbanga nĩ kũmaanisha nginya mũthamaki mwenyewe nĩ athikĩrĩirie ndũmĩrĩri na njĩra nene mũno akiona we ũyũ nĩ ũgwati wĩ mbere yakwa agĩcoka akĩdeclare fasting ya mĩthenya 3 bũrũri mũgima across the country. A national fasting day. Na maũndũ macio nĩ mega mũno atĩ andũ meime kũrĩa meime ikeno ciothe ciana nginya mahiũ matikaheo kĩ ta korwo andũ acio nĩ marĩ shughuli-inĩ ciao rĩrĩa mũnabii kana ndungata ya Ngai yaneanaga ndũmĩrĩri ĩyo matingĩamenyire nĩkĩ Ngai arauga koguo nĩ mangĩahombanĩirio. He maũndũ mangĩ kũhombanĩria tondũ rĩrĩa Ngai agũkorire ndwarĩ tayari. Rĩrĩa Ngai endaga gũkwarĩria na gũkũmenyithia maũndũ hukua tayari. Koguo mwĩroreri wakwa nĩ ngũkũria tu ũkorwo wĩ makini tũkĩaria kiugo gĩkĩ nake Ithe witũ nĩ egũkũrathima. Ũmũthĩ nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩmenyithania kana ndĩrenda gũkorwo ngĩkũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ andũ mekũhingwo maitho na nĩ kũrĩ andũ mekũracũkio maitho. Kĩnjokere ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mekũhingwo maitho mao na nĩ kũrĩ angĩ mekũhingũrwo maitho mao. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa twĩ naguo ũmũthĩ. Kuna watu tutafunga macho na kuna watu tutafungua macho. Kwa hivyo uikare wĩ tayari tondũ andũ othe arĩa marĩ ngũĩ na kĩna mũku na kĩna thũ ciaku ũmũthĩ tũratiga ciahingwo maitho. Namo maitho maku tũratiga makatia mahingũrwo tondũ onawe kũrĩa maũndũ tonaga nginya hau tũkinyĩte. Na mbere ya tũkinye hau reke twambe tũhoe. Awa Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wa mwĩroreri ũrĩa wĩ mbere yakwa thĩinĩ wa nyũmba yake ũrĩa ũrorete television ĩno Mwathani na thĩinĩ wa program ĩno gũtekũmakania nĩ maũndũ marĩkũ mamũkorete gũtekũmakania nĩ nditi ĩrĩkũ ĩ hamwe nake gũtekũmakania abetwo vitisho cia mũthemba ũrĩkũ kana amakĩtio atĩa gũtiramakania nĩ andũ arĩkũ mamũkĩrĩire kana hihi mena hinya kũmũkĩra kana mena ũhoti kũmũkĩra kana mena rĩtwa inene kũmũkĩra kana mena matharaita manene kũmũkĩra. Ũcio ti thĩna ta atĩ we Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũnene gũkĩra indo iria ciothe wombire. Wĩtagwo Ngai mũmbi, you are the creator. Ũguo ndũngĩũmba kĩndũ gĩtuĩke nĩ kĩnene gũgũkĩra Mwathani. Na nĩkĩ andũ othe gũtirĩ ũngĩgũkĩra ona araika ona indo ciothe tuonaga ciĩ rungu rwa makinya maku. Ũguo nĩkĩo tũrakũiga igũrũ
na kirigiro gitu tugakeiga hariwe makiria gukira indo iria tukoragwa nacio tondu indo icio no cithire no cianangike no we Ngai nduri hindi ukanangika uturaga wi muoyo uturaga tene na tene tungiiga kirigiro gitu kuri andu no makue na mehere thino no we Ngai nduri hindi ugakua uturaga tene na tene na nikio rucini rwa muthi ndahoera mwiroreri wakwa Mwathani ati ni ugwikira ngoro yake kirigiriro kinene ni ugutuma amenye andu othe gutira makania ni ariku mathina mothe marama mukorete kana nditi ciothe ona bururi uyu witu ona kana nikiritwa kiretwa corona kana ni githina giki giukite gikamamira thi ngima no nginya gitumumare umuthi no andu aku aria wombire na muhiano waku no nginya maitho mao mahinguke mone wega ona gukira mbere maitho mona nakio kirigiro kimaingire thiini wa meciria mao ona ngoro-ini ciao nikio ndakugoca Ngai ndahwera mundu wothe wiroreire program ino ona uria ungimirora thiini wa YouTube ona kuria kungi guothe angikorwo ati nie kugia kirigiriro uguo thiini wa ritwa ria Kristo Jesu niguo ndahoya mwiroreri wakwa uga amen. Ni thengio muno ni ndacokia ngatho tondu wa gitumi kiu thutha wa mahoya tuguthie imwe kwa imwe nginya ibuku ria 2 Kings. 2 Kings nitakuga ni athamaki wa keri. Athamaki wa keri tukurora muraini wa 8 kuthie down nginya muraini wa 20. Kai ngukoro na ihenya hapana, unajua vizuri sana mimi sina bio tondu riri undu uyu ri utina thina tutire na ihenya koguo tuguthie moja kwa moja hatua kwa hatua. Twauga atia ni kuri andu umuthi megutumu mario na ni kuri andu umuthi mekuracokia maitho mao. Hallelujah. Ndi mundu mukenu muno na ndiragutungatira ndirakuthomithia ndi mundu ukenete tondu ni njui Ngai uguo niguo gwika gutanakinya hwaini ona tutanakinya sadiri egi ndirenda gukwira ni ukumenya haha gatagataini ka wiki ni ukuona ona ndurimenya wahinguka maitho atia ona ndurimenya thu ciaku ciahingwo maitho atia tondu noka uristuka kuona maundu macio makihanika. Now ibuku ria 2 Kings chapter 6 verses 8 riraria uhoro wa Arameans na Israeli. Israeli ni andu a Ngai. Israeli ni andu aria makorwa mubango-ini wa Ngai. Ni mwanyita riu na reke ukorwo wi mubango-ini wa Ngai wi mubango-ini wa Ngai. In the process still ni tokuona bara imwe ikoraga andu mutindaga mukiuga ni murenda kuhoerwo bara. You see ati he bara cingorete mutungatiri he maundu na ndina mani ndiraria ona andu angi mahoeretwo undu umwe maita ta ngiri uhoeretwo kuna ukahoerwo no undu ucio ndurathira. Ask yourself kwa nini hii kitu okay nego muhethiri bara imwe ciumaga kuri andu a Ngai tawe riu na wi mundu wa Ngai niki gitumaga ukore na bara kila mara owarikia no igoke ngi owarikia no igoke ngi owarikia igoke ngi ka hapo nitakuelezea. At the same time nigugia na ihoya ngirikiriria na niguhoya andu kana maundu fulani noe gutire kindu gite maitho na gutire kindu gite matu hari Ngai kindu giothe ni kionaga na hari Ngai kindu giothe ni kiiguaga. Ndauga uguo niki tondu iria muthenya umwe riari na thina muno riagire andu ma Ngai muno aruto ma Jesu maikarire marikabu makiambiria guthie na marikabu iria-ini no mekure thiini iria rikiambiria guthungutha rikianjiria guthukia merikebu yao makiona ni megukua no Jesu riria okirire thikiriria erire iria riu stop. Koguo kiugo stop STOP nikio Jesu erire iria na ndiho iria ciariku tondu ciema tuma kuigua Ngai no ti kuigua andu. Iria rikiwa hoi Mwathani ni atwira tutige rigitiga rikigia thayo akiuga peace akiuga twero tuhorere ndiho cikihorera tondu he Ngai gutire kindu gitematu hari Ngai gutire kindu gitema itho. Ni muona koguo ona ndwari murimo ni uri matu ni uiguaga
ona gikuo nĩ kĩrĩ matũ. Ngai angĩaria gũtirĩ kĩndũ gĩtameraga matũ. Ngai angĩaria. Ndũraririkana mũndũ Petro athi kũrĩa Jopa kwa Tabitha, akorire mũtumia ũkuĩte, akĩmwĩta Dorokasi kana Tabitha ũkĩra. Nũra imagine mũndũ mũkuũ akĩigua mũgambo wa Ngai, kĩimba gĩkaigua mũgambo wa Ngai. No andũ arĩa marĩ kũu othe no metanaga, marĩraga woi Tabitha, Dorokasi, Tabitha. No kĩimba gĩtiaiguaga tondũ acio marĩ maombolesi. No rĩrĩa gwokire mũndũ wĩna mamuraka, etana ena maguta ma Jehova Ngai, kĩimba gĩkĩigua, tondũ ti Petro wetanaga, nĩ Ngai wetaga kĩimba kĩrĩa. Kule kwa Lazaro, kwa Maritha na Mariam, Lazaro akwe kaburi-inĩ, na mũhingĩre na ihiga kũndũ nginya atangĩigua, ona ũngĩtana atangĩigua. Jesu akinya augire ta nyoniai harĩa mũigĩte mũndũ ũcio. Ta nyoniai harĩa mũmũigĩte. Akĩrwo tũmũigĩte harĩa. No andũ acio marauga kĩu nĩ kĩimba, lakini Jesu oririe nyoniai harĩa mũigĩte mũndũ ũcio. Jesu akwĩhĩrĩria kaburi ka Lazaro augire atĩa? Lazaro ũkĩra. Agĩtana ta kawaida tu, etanire kawaida. Tondũ rĩrĩ, Jesu nĩ Ngai, you see, Jesu nĩ Ngai, na nĩoĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtematũ harĩa Ngai oka. Ona mũthĩ kĩndũ gĩothe kĩregete gũkũigua, no nginya kĩmere matũ, tondũ Ngai nĩ aretana, Ngai nĩ arakanania, Ngai nĩ aramũrithia maũndũ, anamua. Maũndũ mothe Ngai egũkorwo akĩaria, kĩndũ gĩothe kana nĩ kĩrĩku, kana nĩ maiga. No nginya kĩigue. So, gũtirĩ kĩndũ gĩte matũ, ona corona ĩna matũ. Nyamũ ĩno mũrona rĩ ĩna matũ, ndauga corona ĩna matũ, na we corona ũmenye, no nginya ũigue mũgambo wa Ngai, wambirie kũharũrũka na gũkũ rungu rwa makinya ma andũ a Ngai. Wewe haukuumbwa na Mungu, wewe si wa Mungu, Mungu ndiye aliumba wanadamu. Corona nĩ ndĩrakwarĩria, tondũ Ngai ombire andũ, ndombire kĩng'ũki. Adu ni wira wa moko ma Ngai. Kwa hivyo corona lazima usikie. Ninakunenea. Lazima usikie. Na ninajua unasikia. We kĩng'ũki gĩkĩ nĩnjũĩ nĩ ũraigua. Na nĩ ũraigua mũgambo wa Ngai. Lazima uteremuke chini ya miguu ya watu wa Mungu. Ũyũ nĩ wira wa Ngai. Adu ni wira wa moko ma Ngai. Na lazima utii kwa jina la Yesu Kristo. Now, mwĩroreri wakwa, ũmũthĩ kũhana ũguo. Ũmũthĩ kũhana ũguo, ona corona ndĩramĩra atĩrĩrĩ ĩtumumare. Na andũ a Ngai nao maracokia maitho, tondũ ndumumu ũngĩthiĩ kũrũa na ndumumu ndĩkoragwo na hinya. Ũririkane nginya Samson rĩrĩa atuĩkire ndumumu agũthagwo harĩa kũgũthwo tondũ ndarona. Koguo kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo nĩ kĩgũtharĩkĩire, kĩu nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrauga gĩtumumare, nawe ũracokia nĩgetha ũpambane nakĩo sawa sawa. Na hii itakuwa ni wiki ya mapambano. Ritwa la Ithe witũ rĩrogocwo. Wiki hii itakuwa ni wiki ya mapambano kuanzia kesho. Come on. Twende sasa kwa maandiko. Ndauga nĩ kũrĩ andũ a Ngai metagwo Israelites, na nĩ kũrĩ Arameans arĩa matũraga always mokagĩrĩra andũ a Ngai. Mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ thĩinĩ wa covenant. Mũririkane Israeli nĩ kuga Jakubu. Jakubu Jakubu arĩ mũrũ wa Isaka. Isaka wao wa Efraimu. Na Ngai nake rĩ, Exodus chapter 12 tondũ we hĩndĩ twaririe ndeto ĩyo rĩ, eria Efraimu wathama wauma gũkũ rĩ, ũthiĩ nginya kũrĩa ndĩkuonia rĩ, akĩrĩ nĩ ndĩkũrathima, nĩ ngatũma rĩtwa rĩaku rĩtuĩke inene, nĩ ngatũma wongerereke, nĩ ũgetwa ithe wa ndũrĩrĩ, na ndũrĩrĩ ikarathimagwo nĩ tondũ waku. Nĩ muona rĩu rĩ, gwagĩciarwo Isaka, gwauma Isaka gwoka Jakubu. Jakubu agĩa nake 12, rũrĩrĩ rwanjĩrĩria hau nĩ rũrwetagwo Israeli. O rĩrĩa mũraririkana Jakubu na arathimirwo nĩ mũraika agĩcenjerio rĩtwa agĩtwa Israeli. Acio nĩ andũ a Ngai arĩa me mũbango-inĩ wa Ngai. Ũmũthĩ mũndũ wĩndĩroreire mũbango-inĩ wa Ngai, reke ndĩmwĩre ũrĩa hegũthiĩ. Ũtũrĩte ũtumumarĩtio, kana ũgekĩrwo bia kana guoya, nĩ kĩmũndũ kĩ hau kana nĩ andũ me hau kana nĩ iũndũ i hau, lakini leo andui zako watakuwa vipofu. Na wewe tumumu ũcio wĩnaguo wagaga kuona ũnene wa Ngai, ũmũthĩ nĩ ũkũhingũka wone ũnene wa Ngai, wage kuona maũndũ marĩa magũkagĩrĩra.
Muraini wa inyanya tũngĩthoma ũrauga atĩa atĩ na rĩrĩ mũthamaki wa Suriata ahũranire mbara na Isiraeli nake hĩndĩ ĩrĩa aciranĩire na ndungata ciake atĩ handũ hana na hana nĩho ngamba hema ciakwa-rĩ, mũndũ ũcio wa Ngai, thikĩrĩria verse 9 ĩrauga mũndũ ũcio wa Ngai, that man of God, akĩrekeria mũthamaki wa Isiraeli mũndũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩmenyerere, chunga sana. Akĩrekeria mũthamaki wa Isiraeli mũndũ ũcio wa Ngai no nĩ Elisha wa Safatu ũrĩa warĩ mũnabii. Akĩrekeria mũthamaki wao ndũmĩrĩri akĩmwĩra, wĩmenyerere ndũkahĩtũkĩre hana, nĩ ũndũ Asuriata nĩho megũikũrũkĩra. Akĩguũrĩria hitho. Bible yauga atĩrĩrĩ, mũthamaki wa Suriata warĩ ndũrĩka mũno, agĩthondeka njama ya kũrũa na andũ a Ngai a Isiraeli. Rĩu rĩ twauga atĩa Isiraeli nĩ andũ arĩa me mũbango-inĩ wa Ngai, nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa covenant, okay? Nĩ andũ arĩa Ngai atanyĩte atĩ nĩo ake, ĩtagwo the chosen race, atĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Rũrĩrĩ rũu rĩ ruonanagia atĩrĩrĩ nĩ rwarĩ na thũ nyingĩ mũno. Rĩu hau nĩho tugaga atĩ ti kuga atĩ tondũ nĩ wahonoka ndũkagĩa thũ. Isiraeli rĩrĩa mandikĩrĩirwo nĩ andũ akwa, gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũmacogotha. In fact, ona andũ amwe cogotha makoragwo nacio nĩ tondũ wa ũngai wanyu. Andũ amwe matũraga macogothagwo nĩ tondũ makuhanĩirie na Ngai. Ti kuga tondũ nĩ wakuhanĩrĩrie na Ngai mũno ndũkagĩa thũ. Angĩkorwo nginya Ngai we mwenyewe nĩ arĩ thũ. Angĩkorwo nginya Jesu we mwenyewe thĩ ĩno harĩ andũ ithenya rĩa apongezwo. Jesu wĩra wake warĩ wa kũrutwo mahĩtia, kũrumwa, athiĩ Kaperinaumu, aingata andũ marĩ na ndaimono ciauma, erirwo we kwanza, ona hinya ũcio ũrahũthĩra ti wa Ngai nĩ wa ngoma ĩrĩa nene ĩtagwo Beelzebub. Imagine, icio nĩcio ngatho cia andũ. Na kuri mũndũ njĩroreire thutha wa gũkorwo nĩ wĩkaga maũndũ mega mũno ũcuragio mũgathĩ wa irumi nĩ andũ. He mũndũ waugire atĩrĩrĩ, andũ arĩa twanatungata mũno na twaneka wega mũno rĩ, na twanatungata mũno, ithenya rĩa matũhũrĩre makobi, ngatho iria matũheaga nĩ gũtũcuhia mũgathĩ wa irumi, wandĩkĩtwo irumi theri. And that's all. Nake Paulo akiuga atĩrĩrĩ, niĩ hau ndakinya nĩ ndige gũtangwo nĩ mũndũ, ndikwenda mũndũ ono atinde akĩndanga, tondũ ingĩruta nguo ici ciakwa, mwĩrĩ ũyũ wakwa wothe ũkorwo wĩna njoro, wĩna irema gũtirĩ handũ mwĩrĩ wakwa ũtena irema. Kũrĩa ndanahũrwo, ndahonia mũirĩtu arĩ na orogo, ngeka atĩa ngaikio thero, ngakorwo borithi makahũra na iratũ magũrũ ngagĩa irema, yani ngekwa maũndũ maingĩ. Ndanaikũrũkio na ikabu ngĩenda kũragĩrwo kũndũ, nganyũrũrũkio rũthingo-inĩ ngorĩra irema-inĩ ine. Rĩu mwĩrĩ wakwa wahanire nĩ irema theri. Akiuga niĩ hau ndakinya ndirenda mũndũ kũndanga rĩngĩ, tondũ irema ici muonaga nĩcio cionanagia atĩ ndĩ ndungata ya Ngai. Na gũtirĩ mũndũ wa Ngai ũtekĩrema. Gũtirĩ mũndũ wa Ngai ũtekĩrema. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo mathĩrĩrwo magwĩkĩra irema tu. Ona no kũrĩ jirani waku ũrĩa mwĩ nake hau nĩ ndungata ya gũgwĩkĩraga irema kila saa. Na kũrĩ andũ monaga tondũ we wĩ mũhonoki no magwĩke ũrĩa magagwĩka, ndũmatwara gwa cibũ, ndũmaruma, acio nĩ makũthima kana wĩ kĩhonoko-inĩ, ndũmatengũra, mauga nĩ mbara, ndũrũa, ningĩ gũgatuĩka atĩrĩ mũngĩthiĩ kũrũa ũkĩgagua thĩna wora ona mũndũ ũyũ mũhonoki. Andũ makuge rĩu ningĩ na tũgĩciragia nĩ mũhonoki ine, rĩu ũgagĩkira ũkahinyĩrĩrĩka tondũ wĩ wa Ngai. Paulo akiuga rĩu ithuĩ tũkorwo twana ta ng'ondu cia gĩthĩnjo. Ona Jesu Isaia augire atwarirwo ta kagondu gĩthĩnjĩro-inĩ na akirĩte atĩ ta ũrĩa gatũrũme gakiraga ke mbere ya mũkamũri guoya, atĩ ũguo noguo akirĩte. Andũ a Ngai ũguo nĩguo mahana, nĩgetha mekĩrwe ngurara icio Paulo augire nĩcio cionanagia atĩ twĩ ndungata cia Ngai. Tũtionagwo twĩ ndungata cia Ngai nĩ tondũ ũrĩa tũrĩ atongu. Gũtonga ti kuga wĩ ndungata ya Ngai. Kwĩna andũ angĩ atongu gũgũkĩra.
gukuro wi ndungata ya Ngai kana wi muhonoku ti kugia na indo nyingi no ngurara iria wanekirwo ni andu ni undu wohonokio ici nicio ciaragia ma hatari itheru pengine he mundu njiroreire anacambio anagire gutunya indo ciake tondu wohonokio ine tiga kumaka icio ni ngurara ungikerora guo na wina ngurara umenye wi listini ya andu a Ngai mamenyekaga na ngurara ona he mundu wainire ati ndakinya iguru ni ngona mwathani ndakinya iguru ni ngona mwathani ngamumenya ni undu wa irema cia mesumari iria thecirwo moko na maguru ni undu wakwa tiga ni Jesu ni ndingiraina ine ati nginya Jesu ona nigetha mundu gwitwo Thomas amenye tithero ni Jesu amwire nyoni ya ngurara nyoni ya kirema nigetha njitikie ine inywe mutenda gutinda mugitihagio ni wira wanyu leki andu magotihie kirema ni arama ya utungata Jesu rira Toma okire akirwo ni arutwo aria angi ini mwamenya mwathani ni muriuku augire hapana ndingitikia itamuonete njoke nyone kuria ahureirwe misumari hau ndamutigire njoke nyone maguru macio make na kuria thecangagwo guna matimo he Jesu agicomoka hindira marakararania akimwira Toma tiga gukararia andu aya nie ni ndaugite ni ngariuka na ni wega ni ndahureirwe misumari guku moko ona maguru ona guku baru-ini he mundu athecire muthigari ndi haria ngijuhitio na akimira nigetha witikiri akimuhingurira akimira tarora wone nuona kirema giki akimira nuona moko maya nuona irema ici Jesu ndonirie Toma kuria gwake guthaka amuonirie kuria gwake gucongi tondu kirema ni gicongi inywe mwenda kuruta uthaka no mutienda kuruta ucongi wanyu shaurien introduction ya andu a Ngai aria manakorwo andu a Ngai mamenyekaga na mieneo ya ngurara na irema iria manekirwo uthamaki-ini uyu reke ndimwire muthamaki wa Suriata afangire mbara uria gutharikira Israeli na afanga mbara ri ucio ni muvari wa nyanya ri nake hindi ni acirire na ndungata ciake uria eguthie kuhurana na Israeli na Biblia yauga wega muno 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 Bible yauga wega muno Bible yauga wega muno kou afangire guthie kurua andu acio athire kurua nao acio arafangira mbara ni Israeli na Israeli kwari na mundu wa Ngai wetagwo Elisha Elisha mundu wa Ngai reke ndimwire ndukanagire guthie gucogotha kamucii kena muhonoki ndukanagire guthie kuruta mbara mucii wina mundu wa Ngai no ukuona thina itagwa backfire no mothe turahundura maundu sawa sawa na diretigira today ninapidua maneno kuri andu nguga matumu mare tene na tene na kuri andu nguga maturite mendumu mahinguke maitho he mundu njiroreire ureciria ni urona lakini wina nduma tondu wekirirwo nduma ni maundu nginya ugetumu mara gutike nduonaga lakini today iyo macho tunaifungua now verse 9 mundu ucio wa Ngai akirekeria muthamaki mundu akirekeria muthamaki wa Israeli mundu akimwira atiriri wimenyerere ndukanahitukire hana ni undu Asuriata niho meguikurukira tho ciaku hau niho cikugerera umubangire undu muthamaki erirwo ni Elisha tondu riria Israeli mabangeirwo mbara Ngai ni atumire munabii wa Israeli uretwo Elisha aguurerio maundu macio tuko aguurerio akimenya mibango ira ikuria Suriata akitumana na ihenya muno kwi muthamaki wao na ni wega muno ona muthamaki atumirwo ndumiriri akanyitaga na ni wega muno andu aria me wathani-ini maheo ndumiriri maririo ni andu a Ngai makereagwa makamenya ni atia kurathi tondu andu a Ngai nio manyitaga signal ni ta gadget iria inyitaga maundu maria me bururi-ini wa kiroho tondu mungikararia andu a Ngai bururi-ini wa thira na rorai muthamaki erire Elisha munabii erire muthamaki wa Israeli akiuga muthamaki wimenyerere take care
take care. Akimura muthamaki wimenyerere muno. Onani kwi mundu ndirera emenyerere. Sahi kuna mtu naambia achunge sana. Tondu maundu no makura matemega. Akimura wimenyerere muthamaki ngari ciaku ri itikagerere hana convoy yaku. Musafara waku ndukagerere hana. Onawe ri ndukagerie guthie njirana tondu ki hawura igua ri andu a Suriata na jesi ya Suriata niho ekwehithiire. Akimwira iyo ni mufari wake da mundu wa Ngai akirekie muthamaki akimwira ndukagerere hana na wimenyere ndukagerere hana ni undu a Suriata niho mego ikurukira kogu mwaya gucemania na akurage. That's a good information. He didn't urahe alert message. Ni undu wa bata muno. Ni kuri andu mendaga kuigwa tu o makiro maundu maria mega matheri. But once you are alert, he didn't order please don't. Undu ucio na uni ufatie go wamberois. Ni ufatie kuiyukia. Akira muthamaki ndukagerere hana na ndukahitukire hau. Tondu a Suriata niho mego ikurukira. Aya tuthie muraini wa 10 uigwe. Nake muthamaki wa Israeli akirekia andu mathie handu hau mundu ucio wa Ngai amwirite emenyerere uhoro waho. Naho hau muthamaki wa Israeli akehonokia nitakuga atiriri mundu uyu wa Ngai Elisha o kwa vango mufango rindira Asuriata mabangira haria meguka kwihithira bururi wake. Elisha egwake nyumba akarota utuko akamenya haria mari ukira tondu ni mugambo wa Ngai ati megukirira hana mekwihitha gitua baine kina mukurumuna hau ni megukirira na keriu agateithia muthamaki wao. Ni tarutukira president witu atiriri president guku ti kwega kwina kiundu kiraumira mwena uyu wa Ethiopia kana mwena wa Somalia kana mwena wa Tanzania kana Uganda tumira niguo kugia andu mekumirira hana na maroka kwihitha kirima-ini kina kugutuma GSU kana KDF ethi erigiciri handu hau tondu andu acio ni makomete. Riu muthamaki na chance ya kuga kana aca na mweke wa kuoya uhoro ucio kana age kuerera kureact. Riu muthamaki wa Israeli ni ndiramukenera muno tondu rira erirwo ugu ni mundu wa Ngai augire nie ni njui andu a Ngai ni maragirio ni Ngai. Akiathana jesi yake ethie ikafe hau uguo na ya kafiriria handu hau ucio ni muraini wa 10 mundu ucio wa Ngai amwirite ri emenyerere uhoro waho. Naho hau muthamaki wa Israeli akehonokia na ti ihinda rimwe kana meri. Kwoguo undu ucio aturaga erago o aria mabanga guka guku nake Elisha munabii wa Israeli akaguririo. Kwoguo agathatia mubango uria wa Asuriata. Mutirona umuthi ni tuguthatia mibango fulani ni tuguthatia maundu mabange na makarihiro thogora tondu jesi igithie kurwa kundu gukura kurihitwo ngari ira meguthi nacio veturu ira ngari icio cigwikira ifaro iria ikuhuthika ndege iria ikuhuthika na insurance ikaigwa ni tondu aria ihimange kwira kouta ugo wiki irio cia guthi makiriaga bururi ucio wothe ukariha na gukerwa it is in order na andu acio makerwa ni uyu no marathie kikosi kiu ucio ni mubango na ngarama nene muno ikarihwa umuthi tuguthukia ngarama irihitwo ni undu waku tunaribu ngarama na ndiramaka ni ngarama irikwirihitwo kana ni mubango uri kubangitwo sijari hatujari leo tate we mundu wa Ngai na kwi mubango ungikorwo ihi mubange ucio turauthatithia umuthi ritwa ni ria mwathani Jesu uga amen. Turauthatithia umuthi thikiriria na nigetha ugie hinya umuthi. Bible yauga tirita rimwe kana meri na ni njui kuri andu manabangirwo maundu na ti once or twice maturaga mabangagirwo o undu ucio wathi guka ukarema o wathi guka ukarema. Ndienda kuga atia mwiroreri wakwa ati Bible yauga ati undu ucio andu a Suriata o mabanga riu ni tuguthie kutharikira Israeli nake mundu wa Ngai uria wa itura riu na nikyo kwina bata muno andu gukorwa mena mundu wa Ngai kwina bata muno na ni ngumuthaitha mutikahurage andu a Ngai
mutikanyariragie andu a Ngai aria Ngai amunete bururi-ini witu. Tutikanokirire kanitha na no njire ona atongoria aitu aria twinao tafadhali musinukie kanisa tondu bururi uria Ngai ari we Ngai wao ni ukora bururi wa bata. Gukena ni ruriri ruria ati Jehova ni we Ngai waruo. Ta njira itakorwo Israeli gutiari na Elisha ni wararugamirira kanitha. Takorwo Israeli gutiari na kanitha. Mangiavangagirwa maundu kuria Suriata magatharikirwo tuko tondu gutie mundu uraguuririo, gutie mundu urahoya, gutina ki ona muthamaki angiaciragia ni wega, lakini mangiatharikagirwo o uguo. No tondu ni Israeli ni mari matite kigongona matianyariragwo. Bible yauga atiriri ti muthenya umwe kana iri mabangeirwo mibango yo miuru ya kunyarirwo. No uguo mabangirwo utuku mundu wa Ngai akarota kana kaumirwo ni mwathani akerwo Asuriata maragera njira fulani, kwoguo ira muthamaki wanyu. Na ni wega riria kanitha irera atongoria andu aria me uthamakini nao magathikiririe tondu kanitha noyo igatuika sincere. Church is the only sincere organ in the nation. Kanitha noyo organization iria sincere. Na kungikorwo ona no mone kanitha na irema, icio ni irema ona Jesu ari nacio no aragia ma. Ona mungiona kanitha njongi atia. Isaia augire ucio akiratha uhoro wa Jesu ndagakorwo na sura ya kuguciriria, hata kwena umbo ya kupendeza. Kugu Jesu onekaga ati ni muthako uguo. Ungi imagine mutharaba-ini rirekirwe thumbi ya meigua guku, atumeirwa ngofia ya Kaiafa, meigua ikathecererwa guku, ikamucongihia thithi wake. Gutie mundu ungicurio muti-ini acoke akore ena sura ya urembo tena. Acongihire gucongihia, na hau niho twaumire. Nike ndimwire ona mungikona kanitha ya congihia atia, ona mungikona kanitha ya gia mbara ihana atia, muririkane kigongona githu nyingi muno, na icio nicio cietagwa irema. Angalieni hivyo. Kwoguo no njaririe nginya atongoria aitu ndimere it is good to respect the altar. Israeli mangiagira gutia mugambo wa Elisha, mangiathirire umuthe tutingituraga na Asuriata moke madominate bururi wao, gutingire Israeli umuthe. No Ngai ni mwega, andu aria endete ni amaniaga munabii. Ungikenda kumenya Ngai ni akwendete ni tondu ni arakuhe mundu wa Ngai. Ungikenda ona mesha ya wendo wa Ngai ti kindu kingi, ti mbeca kana ki, apana. Mesha gigeri gya guthima kana Ngai ni akwendete ni tondu ni urona agigutumira mundu wa Ngai. Toguo riu ndirakwariria ona kumenya Kenya Ngai ni amiendete ni kumihe ahunjia maraera bururi maundu, ni kuhe bururi ahunjia ndungata cia Ngai. Muna imagine bururi ungikorwo congihite atia utena tungatiri. Teru turigwe ndagitari ni magomete, ati ndagitari ni magomete, nathi ni magomete. Andu a Ngai ahunjia ri makauga mwaka umwe kana mweri mugima ati gutika hoyo, gutika hujio, gutire Biblia ikahingurwo. Nirio mungiona ngoma na ni ngomwira bururi witu mutie ahunjia, tondu ona hindira mokireirwo atia, ona hindira maundu mathukite, kwina irio na gutari kurokire maundu andu marauga ati ahunjia ati hindi ya corona ni mahuta. No rorai mari o muoyo matinagoma kuhuta, nirio marari maruini kuhoya Ngai na kuhoera bururi witu. Na nyu mugage ati ahunjia ni ahutu tondu corona ni yoka na ni kwagera lockdown, kanitha ni ciahingwo. Oi Ngai ni twire mwathani, we are sorry for that. Na ciugo ta icio twaririe ni ugwati muno. Andu a Ngai maturagio ni Ngai. Ririkainai Elijah kuria Israeli aturirio ni nyoni cia riera-ini, gute kindu kirario. Andu a Ngai matire hindi managoma, tutire twaigua mugomo wa ahunjia, tutire twaigua ahunjia ni magoma. Ona Ngai arorathima jesi itu, tutire twaigua jesi ni agoma, tondu muma uria ahunjia manyuaga na mihitwa yao ikorwo so serious.
Very serious. Tugaga tokia moro. And thou preach the gospel in season and out of season. So help me God. Ugunigu tuhitaga. Atina nituka huje ya ijiri. Hidira ya gereire. Ona hidira etagereire. Hidira tura menwo. Ona hidira turedo. Hidira tura teo. Ona hidira tura nyararo. Hidira tura gathererio. Na hidira tura menererio. Hidira ya ruo. Ogeririkana Elisha. Muru aru serious ri oyore. Ni hidira arathira muthamaki wa Israeli. Akamwira toya megwe na uta oikiria dirica-ini ya irathiro. Ine. Handu akomwira ndehere ndawa munene. Aramwira reke ngutare. Ni ukahota Surieta. Surieta iriku o ino. Tondu Surieta yari uthu munene muno na Israeli. Ona riu kuri andu mehandire gutura uthu nawe. Matari maregera. Yani kila saa magwiciragia uria ukugwa, meciragia uria ukuharagana, meciragia uria nyumba yaku iguthira, meciragia uria kanitha yaku iguthira, meciragia o uria biathara yaku iguthira, meciragia uria ciana ciaku iteguthoma, meciragia uria ona yani utaguikara wega. Ucio ni roho wa Suriata ndamuthaitha. No ati Ngai ni atumire Elisha one muhinyerereku muno arathire muthamaki amwire ota ucio mugwe ucio waikia ni agukonia ni ukahota bururi wa Suriata. Aramurathira ena ruo tondu andu a Ngai ona meruaini ona mewegaini makoragwo andu a Ngai. Ningi Elisha akuhari mutirona ati nginya mahindi make ni marariukia mundu. Ugu niguo kuhana takinjire atiriri bururi no kiage andu tacio. Kuoguo ndirenda kuga ne ihoya riakwa andu matie kigongona na Kenya tutie kigongona. Muririkane twetho nyingi muno, tuna andui wengi sana na hau no ndimuri angikorwo ugu nigu twetho nyingi. Musa orire Israeli atiriri andu aitu akorete Muyahudi kana Muhibiru kuria Misiri na ni hindi mahuragwa ni ya Misiri sana kurutithio wira moru kwenjithio maturubari na kwenjithio ndoro na watiriri meko uko boine. Musa agikora arumeri makirwa akimoria wa ndugu anga ithuĩ no tukirirwo na nigu turahurwo ni andu aya na nigu matumenete ithuĩ no tumenanaga ithuĩ ni tumenanaga na nigu tumenetwo ni andu aya mutirona tukwene twi ukombo-ini andu aya nigu matunyariraga tukunyarirwa ni andu aya thu citu na ithuĩ tunyarirane. Yani tugukirirwo ni andu aya na ithuĩ tukanirire. Hindire turokirirwo ni thu tirio tubatie gukora tukiendana muno a Kenya kana andu aria mathiroreire. Tugutharikirwo ni corona na ithuĩ tutharikanire. Mutirona muthariko wa corona ni moru gukira wa Al-Shabaab. He bomu yahurirwo kuria cooperative ikihurwa ikimomora ikiuraga andu aingi muno. Muthenya ucio a Kenya na matieciragia uhoro wa gwikira gloves magithara andu aria mari kuu. Matieciragia tondu ni mendete muno guthara mioyo. Iyo ni credit. No reke ndimwire king'oki giki giukite bomu yo ya guthira nyumba imwe Nairobi. No corona eguthite o family guti family ite threatened. Gutire family ite njukirire. Kugu tugukirirwo ni corona na ithuĩ tukanirire. Ithenya ria gwicirire tugwika tunyitane moko tuhoe. I think to me riri ni ihinda riega muno ria andu manyitanirire matige differences ciao matige motiganu yani gutekomakane no as long as we are Kenyans tuhoe ni tondu wa thwino yukite. Na ningwenda mumenye corona ni njoru gukira Al-Shabaab tondu Al-Shabaab ri turamihita na bunduki na rithathi. No corona ari area-ini na gutie kundu itarathi. Al-Shabaab mathia makagutha handu hamwe. No corona irathi county ciothe etango. Koguo mumenyerere muno. Leu Israeli gwathi atia. Bible irauga ati orira riothe a Suriata mageria gukirira a Israeli Elisha akaguririo uhoro cio gathata o mageria uhoro cio gathata na tungiikuruka mufari wa 11
na yo ngoro ya muthamaki wa Suriata ati ikenyaririka muno ni undu wa uhoro ucio ungigeria gwika undu uremerita ria mbere ria keri ria gatatu mundu ni agwe disappointed ngoro ya munane wa Suriata akirwa niki kiratuma o twatuma Jesse ikathi koragwo o twatuma Jesse makamenyeka haria mehithite kai kurathi atia nake ageta ndungata ciake agiciira atiriri kai mutangike nyonia mundu witu uria we mwena wa muthamaki wa Israeli ni mambiriria gwikuana ono mothi maundu maria Ngai egwika mwena wa tho ciaku ikwambiria gwikuana muthamaki wa Suriata oririe atiriri ukaya ha Jesse yakwa na ndirenda umuthi munjire twavanga mubango uri uria tuguthi kuraga Israeli ri no thiaga komera haria twehitha tondu ora twehitha andu acio mathia magathiurukiria no nginya kurehe mundu wa citu urikaga ndeto wewe no nginya gukorwo kwina mundu wa citu uthia kuriki ndeto icio ene mwanyita ndeto mwiroreri come on na haria twakinya riu ndeto ni ciahutia ni mundu wa Ngai hau niho kigongona giukaga na atiriri Biblia irauga muthamaki akiuga gutingihoteka kogu o twageria kuingata andu aria o twageria kumahura makamenya mifango itu mamenyaga atia no nginya korwo kwi mundu wa gwitu uthiaga kuga uria tweka atia twabanga he nake mundu mwe ndungata ciake akiuga atiriri aca tiguo muthamaki uyu akirwo ni mujeci umwe muthigari umwe munene witu gutie mundu uthiaga kuga uria twabanga ni atia guthiaga no riri Elisha munabii uria wi ku Israeli niwe wiraga muthamaki wa Israeli mohoro maria waragia wi kanyumba gaku ga toro ati kuria Israeli kwina mundu mukari muno etagwa Elisha na ni munabii tumaundu tira tuothe obangaga wi your bedroom uria gukuciria Suriata Ngai ni amuguragiria gutie muthigari wa gwitu athiete kuo no Elisha ario kuria Israeli ucio niwe wikaga atia niwe uguragirio na namenyaga nginya uria urauga nginya uria ureciria ona wi kanyomba gaku ga toro reke inde mwire Ngai ni amenyaga mibango yothe thu yaku ibangaga ona iria etagwa hideout yake haria karima karia thia gukubangira Ngai akorwo akimenya no ndure wa gukenera umuthi mundu njiroreire ni ati twina Ngai umenyaga meciria ma thu citu twina Ngai umenyaga uria turabangirwa thaa ici ndirakuhunjiria kwina andu me ndundu handu na Ngai ni aramenya na ni nguhoya ndundu etwike ndumumu umuthi ni serious day Bwana asifiwe today is a very serious day umuthi ni muthenya ote wa itheru ni bara ya gukuriera-ini turaguthanira guku umuthi ritura ithe witu rirogoco umuthi ni gukuriera-ini Elisha ndaumaga gwake nyumba no ni aikagia migwi ari o gwake ikathie gakinya kuria Syria akabaragania mibango yothe today tunaharibu mipango imepangwa umuthi tukuthukangia mibango mipange turathukangia mibango erutirwe thogora munene muno angi mathiete nginya kwago magetio ng'ombe magetio ki ni undu waku umuthi icu ni koikurira na athara ya tonya ni gutonya today ni njui ngiga ihoya riri kwina ndu ndirauga umuthi ndauga umuthi I'm talking today haya nasema leo kwina ndu megutara loss by this coming week kuna watu watahesabu hasara kubwa sana tondu kiria giothe makoretwo makibuthira mbia ciothe marihitwo ati ni marihite kana ni kwaganga kana ni kinigetha maundu mathuke itu backfire na icio ciothe matikuthi kwira muganga tucokerio wira uria uravetwo ni warema apana icio ni kurira cikurira no o mageria tukaithatithia o mageria tukaithathie na nikio ndia ndio sababu niko hapa ni taaribu na ndiramwirire wona murogi andu ndehere na muke mwena civuni getha ndugetwo wi hijacker mlete kwangu niwoni uria hathiaga ni atia Elisha alikuwa pale na alikuwa jawabu ya Israeli na akiuga ati muthigari ucio wa Suriata akira munene wao akimwira muthamaki mageria macio mothe tugeretie guthia Israeli tukiremagwo na thigari citu ikoragwo ndugecirie ni mundu wa citu uthiaga ukariki ndeto citu mibango itu ni kwina munabii kou kwina munabii kuria Israeli etagwa Elisha na riu hau ni ndirauga atiriri ni kuri na andu na ni moikeine wega muno manathukia wira wa ngoma
Nĩ kũrĩ andũ na harĩa ũikaraga na hau gĩturua gaku karĩa gĩtuo kĩu ũthiaga kũhoera unajulikana. Tondũ rĩrĩ githĩ ndũrona ndeto cia Elisha irarĩrio kũrĩa Suriata, nake arĩ o Isiraeli marauga atĩrĩrĩ, kũrĩa Suriata kwĩna mũndũ wa Ngai. Nawe mũtumia ũnjĩroreire kana mũthuri ũyũ, wewe nĩ mwombaji sana, ũtũraga ũcambaratistaga mawĩra ma ngoma, ũtũraga ũguũragĩrwo maũndũ ũkathondeka prayer day, ũtũraga wonaga kĩũndũ wagwĩrĩria ũndũ ũkathũkangia mĩbango ĩyo. Ona rĩngĩ ihi wonagio ũgwati wa famĩlĩ yanyu ũkera famĩlĩ, kana ihi ũkaga kũmera ũgathiĩ mahoya-inĩ ũgathũkangia wĩra ũcio wĩ mũndũ wanted. Na nĩ ũmenyekaga nĩ wewe ũthũkagia wĩra wa ngoma. Mũndũ wothe ũthũkagia wĩra wa ngoma, let me tell you, Bible yauga atĩrĩrĩ, nake ũcio nĩ mũraini wa 10, mũraini wa 10, mũraini wa 10 wauga atĩa? Wa 12, mũndũ ũcio wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ, aca ti ũguo mũthamaki witũ mwathi wakwa, nĩ Elisha mũnabii ũrĩa wĩ kũu Isiraeli, nĩwe wĩraga mũthamaki wao mohoro marĩa mothe waragia wĩ kanyũmba gaku ga toro. Gũtirĩ thĩna, na thĩna ũyũ wothe feria itũ kĩrĩa kĩratũma twage kũingĩra Isiraeli na ita citũ ciathiĩ ikoragwo nĩ tondũ Isiraeli kwĩna mũnabii etagwo Elisha, aramenyeka nginya na rĩtwa. Mũndũ wothe athũkagia wĩra wa ngoma oĩkaine nginya na marĩtwa mwenani ũrĩa wa ũthamaki wa nduma unajulikana. Ũĩkaine wega mũno atĩ we nĩwe ũthũkagia wĩra wa gĩturua kĩanyu, nĩwe ũthũkagia wĩra ũrĩa ngoma bangĩte wa famĩlĩ yanyu, we nĩwe watuĩkire pira, nĩwe watuĩkire watchman. Na reke ndĩmwĩre, ũngĩgathiĩ ona andũ arĩa manathiĩ kũiya bengi, kĩrĩa matũngaga mbere nĩ mũthigari. Mũthigari akoragwo hau mũrangĩri. Matũra marĩa makagwo tene nĩ makagwo kĩndũ gĩtagwo watch tower, na mũtingĩatonyire itũra rĩu mũtambĩte kwamba kũgiana na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa watch tower-nĩ, arĩa etagwo ngogi, arĩa mekaraga harĩa. Thigari icio nĩcio ciakoragwo macho kila saa. Tarĩu kwĩ mũndũ nĩwe atũraga macho. Tarĩu bũrũri ũyũ witũ kũrĩ andũ matũra maũhoyagĩra, maũhoyagĩra maturagia maru makeima. Ngũririkana aha mũrona no ngiĩ mũhunjĩria, he mũthenya twamomboraicire andũ ta 1,000 tukiuga nĩ tũkũhoera bũrũri ũyũ witũ, na twahoyaga nĩ tondũ wa bũrũri witũ kwĩna kĩũndũ gĩtarĩ gĩũke wega, na nĩ tweimire mũthenya wa Christmas Day, na ti rita rĩmwe kana merĩ, nginya andũ makiuga tũrĩ agũrũki, tukiuga thĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa mararĩa irio, ithuĩ twokire nyũmba ĩno mũrona ngĩmwarĩria, tũgĩturia maru kuma thinacera nginya thinacera, tukiuga tũtikũrĩa the whole day Christmas Day, tulikaa hivyo hatukukura nginya mata tukiuga tũtikameria nĩgetha tũhere bũrũri witũ. Neke ndĩmwĩre nĩ kũmenyekaga bũrũri-inĩ wa kĩroho nĩ andũ arĩkũ acio magiragia wĩra wa ngoma ũthiĩ na mbere, nao magatuĩka target. Thaa ici ndĩraria pengine we wĩ target, no reke ngwĩre ũmũthĩ, whoever targets you will be blind. Ũrĩa wothe ũgũtagetaga tũrauma ha endumumu, namo maitho maku macanũke mone njĩra ĩrĩa yanyumĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Petro arĩ kũndũ gwĩtagwo the inner cell. Petro agikio the inner cell, cero akohanio, kũgũrũ gwake gũkohanio na mũthigari, na kũgũrũ gũkũ kũngĩ gũkohanio na gĩkĩngĩ kĩa inner cell, gũkacoka gũkahingwo mĩrango ta 6. No ũcio tiarĩ thĩna, ũcio tiarĩ thĩna. Petro arora onire kũrĩa arĩ nĩ nduma theri, kuona gũtingiumĩka, hakuna mtu anaweza toka huko, gũtirĩ mũndũ ũngiuma kũu. No rĩrĩa Ngai okire atumumaririe thigari, agicoka akĩhingũra Petro maitho, akiona enja ya cell, na agĩthiĩ kũrĩa andũ mamũhoyagĩra kwa mũtumia wetagwo wa Roda, akĩnyitanĩra na kanitha. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra maitho maku no nginya mahingũke, wone njĩra yanyumĩrĩra, nakĩo kĩrĩa kĩragũtumumarĩtie gĩtuĩke ndumumu. Na ndirĩ na tha ngĩaria ũguo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai agĩka maũndũ mamwe ndakoragwo na tha, tugaga Ngai etha nyingĩ, no agĩkũrũĩrĩra ndakoragwo na tha. Ngai akĩrũĩrĩra Isiraeli tha ciarĩkũ, akoraga ciana ciothe cia Misiri, ciana cigakua ciothe, na niwe waugĩte atumia acio magĩe na ciana, na kwĩragwo gũtirĩ mũndũ ũngĩũmbwo nda ya nyina Ngai atoĩ. Ngai ũyũ rĩ
agĩũka akiuga ciana ciothe marigithathi mothe ma Misiri makue. Tha cia Ngai ciarĩ kũ? Ũmũthĩ tha cia Ngai nĩ ikwehera mwena wa thũ, akũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka. Ũguo nĩguo tũreka ũmũthĩ. Na atĩrĩrĩ, taugai hĩndĩ ĩrĩa kwamenyekire nĩ ũguo, rĩu mũndũ ũrĩa watagetirwo nĩ Elisha na gũgĩtũmwo njama ya gũthiĩ kũmũnyita kũmũraga, nĩgetha oragwo nĩ makaingĩraga wega. Nĩ kũrĩ andũ mabangĩre njama tondũ managiria ngoma agĩe na breakthrough, na ona rĩu gũtirĩ breakthrough ekũgĩa. Hĩndĩ ĩrĩa mokire kĩroko tene mũno, ũtukũ makĩrigicĩria kanyomba kau, nĩ ta kuga ona kanyomba gake nĩ koĩkaine. Mũndũ wothe wanathũkia wĩra wa ngoma, ona kũrĩa akomaga nĩ kũĩkaine. Koguo ndũngĩcario ũkaga. Elisha akorirwo na akĩthiũrũrũkĩrio. Koguo rũcinĩ tene ndungata yake ĩgĩũkĩra, ĩgĩũkĩra yahingũra, yakorire njeci nene mũno ya Surieta, ambĩrĩria kuga mwathi wakwa nĩ twakua, tondũ njeci ĩrĩa ĩtũthiũrũkĩrie nĩ nene mũno. Ũndũ wa kũmakania nĩ ũyũ rĩu. Verse 18 ĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mbũtũ ĩyo yarokire gũthiĩ harĩ we Elisha akĩhoya Jehova atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũhũre andũ aya na kĩ? Na ũtumumu. No haha mbere nĩarauga, nĩahoire rĩngĩ akiuga ndagũthaitha, verse 8, ndagũthaitha ũhingũre mwanake ũyũ maitho, tondũ ndĩrauga ũguo nĩgetha mũmenye mũraini wa 12 mũndũ ũyũ ndungata yake ĩkiuga, mũnabii ũrĩa wĩ kũu Isiraeli nĩwoheanaga ũhoro nginya wĩ kanyũmba-inĩ gaku ga toro. 13 nake akiuga atĩrĩrĩ, thiĩi mũgatuĩrie harĩa arĩ, nĩgetha ndekanie agĩrwo. Agĩkĩheo ũhoro akĩrwo Dothani, nĩ ta kuga itũra nginya rĩrĩa Elisha aikaraga nĩ oĩkaine. Mũndũ njĩroreire nĩ ngwenda ũmenye nginya itũra rĩrĩa wĩikaraga nĩ rĩoĩkaine, hau ũrutagĩra wĩra. Kĩgongona kĩu ũthiaga mũhunjia, kĩu ũthiaga kũrutĩra wĩra wa Ngai, ũkathũkia wĩra wa ngoma kinajulikana. Na nĩkĩo onaga rĩngĩ kwĩ igongona citũraga haro tondũ wa wĩra ũrĩa cianakorwo na andũ aingĩ manatũra. No rĩu rĩ, nayo ndungata ĩyo yake ĩkĩmũria atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa mwathi wakwa? Verse 16 nake agĩcokia atĩrĩrĩ, tatiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa me mwena wao. Akiona Elisha, mwanake ũrĩa marĩ na Elisha onire njeci ya Syria na nĩ mayarĩ nyingĩ, no nake Elisha maitho make marĩ macanũku, nĩ monaga araika. Na Bible yugaga araika makora makiri matangĩtarĩka, koguo nĩ wega wonage araika gũkĩra kuona thũ. Nake Elisha akĩhoya Ngai, ĩyo nĩ verse 17, akiuga atĩrĩ, Jehova ndagũthaitha ũmũhingũre maitho one. Koguo ũmũthĩ nĩ ndahoya Mwathani, hingũra maitho ma andũ aya monete mbũtũ mone igũrũ rĩhingũkĩte nĩ ũndũ wao. Nĩ kũrĩ andũ monete andũ arĩa mamokĩrĩire, no ndahoya ta Elisha hoire, Mwathani ndagũthaitha hingũra mwanake ũyũ maitho one andũ arĩa me mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra acio maramũmakia. Nĩ kũrĩ andũ makũmakĩtie, maũndũ makũmakĩtie, kĩmũrimũ gĩkũmakĩtie. Ndahoya ũhingũke maitho wone ũnene wa Ngai ũrĩa ũrĩ mũnene gũkĩra mũrimũ, tondũ gũtirĩ mũrimũ ũikaraga igũrũ rĩa mũtwe wa Ngai. Mĩrimũ yothe ĩna gũkũ rungu rwa makinya ma Ngai. Ndakũhoera ũhingũke maitho wone Ngai ũrĩa ũriũkagia mũndũ ũkuĩte, kũhonia mũrimũ na mũndũ no arahihia nĩ raithi mũno. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene? Nĩ kwĩrĩra Saro uma kaburi-inĩ aninĩte mĩthenya ĩna, kana nĩ mũndũ ũrathiĩ na magũrũ make no handũ haturaga kuga mũrimũ ũyũ wehere? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene? Ndahoya Ngai ũhingũke maitho ma mũthemba ũcio. Nake Elisha akĩhoya Ngai akiuga, ndagũthaitha Ngai hingũra mwanake ũyũ maitho. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ manjĩroreire mahana mwanake ũcio, mathĩna marĩa mamakorete matiretĩkĩria mone, matirametĩkĩria mone ũnene wa Ngai. Ndagũthaitha Ngai hingũra maitho ma andũ ta acio. Agĩcoka o rĩmwe akiuga, nĩ ndakũhoya rĩngĩ rita rĩa kerĩ,
Verse 18, ndakuhoya Ngai wahingũra mwanake ũyũ maitho ũcoke andũ aya maramumakia ũmahinge maitho. Ndakuhoera ũhingũke maitho namo maũndũ mothe marĩa makumĩte thutha maratũma ũgũrũke, maratũma ũmake, namo matuĩke matumumu. Ndahoya thũ ciaku ituĩke ndumumu ũmũthĩ, nawe ũhingũke maitho. O rĩmwe nĩrĩo acokire akĩona araika aingĩ mũno, agĩcoka Elisha akiuga ndagũthaitha ũhinge andũ aya maitho. He kĩndũ twĩtaga physical protection, kĩheo kĩa physical protection. Nĩ ta kuga atĩa? Kĩheo gĩkĩ nĩ gĩa kũgitĩra maũndũ ma ũmwĩrĩ. Ta rĩu mũndũ akĩenda gũkũraga, mũndũ akĩenda gwĩka atĩa, maũndũ ta macio ũguo, ũngĩrũmwo nĩ nyamũ ta ĩrĩa arũmire Paulo, maũndũ ta macio. Rĩu aya mokĩte kũraga Elisha, no kĩheo gĩkĩ gĩkĩruta wĩra, magĩtuĩka atumumu, nake ndungata Elisha ĩkĩhingũka maitho. Ũmũthĩ andũ arĩa mũnjĩroreire, ndĩrenda mũhingũke maitho, muone ũnene wa Ngai, mwage kuona maũndũ marĩa mamũkinyĩrĩte. Muone ũhoti wa Ngai, mwage kuona thũ cianyu, tondũ thũ yaku ti nene. Ũndũ ũcio wonirwo nũ? Nĩ Kalebu wa Jefune mena Joshua. Maugire atĩrĩrĩ, rĩrĩa Isiraeli maugire atĩ ona andũ arĩa me kũrĩa Isiraeli tũratinda tũkiuga nĩ tũgũthiĩ, nĩ anene, ithuĩ tũhana ta ndahi. No Joshua akiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ na thĩ ona tũhana ndahi, twĩna Ngai mũnene gũkĩra Aanaki. Rĩu naniĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wĩna Ngai mũnene gũkĩra thĩna waku. Ngai nĩ mũnene gũkĩra thĩna waku, na nĩ ndakũhoera Ngai ũhingũke maitho. Nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ tũtirĩ na mathaa maingĩ ma gwĩka maũndũ macio, o tiga tu no kwaria. Elisha no kaugire nĩ ndahoya maitho mahingũke, na nĩ ndahoya maitho mahingare. Nani ũguo noguo ngwaria na ũthũrĩtĩra Ngai ahete rũrĩmĩ rwakwa. Nĩ ndahoya Mwathani, mũndũ wothe ũtumumarĩtio maitho nĩ maũndũ marĩa mamumĩte thutha, maũndũ marĩa mamũgĩtĩire hinya, maũndũ marĩa arona nĩ makũmũnina, nĩ makũmũraga, nginya akona ũtumumu ũcio, nginya akaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndakũhoya Ngai ũhingũre mũndũ ta ũcio maitho, mũtumia ũnjĩroreire, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa enaruo. Ndagũthaitha Mwathani mũhingũre maitho, one ũnene wa Ngai ũrĩa mũnene gũkĩra thĩna ũcio enaguo. Pengine he mũndũ ona thaa ici ũranjĩrorera thibitarĩ-inĩ, gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, tondũ nĩ kũrĩ na matelevision. Ndagũthaitha mũrimũ ũcio anona ũkĩũraga mũndũ ũngĩ, no nĩ ndakũhoya Mwathani ũmũhingũre maitho, naguo mũrimũ ũcio ũhinge maitho, ũtikone mũndũ ũcio ũrwarĩte. Ndahoya mathĩna mangĩ, mũndũ ũbangĩrwo mĩbango na akarĩhĩrwo thogora, hihi kana nĩ kwago, kana hihi nĩ tondũ wa kĩ, thogora ũcio ndauga ũmũthĩ itakuwa hasara kwa wenye kulipa na faida kwa wenye kulipiwa. Nĩ ndahoya ũndũ ũcio Ngai, hingũra andũ aku maitho Mwathani, mone ũnene waku, mage kuona ũnene wa maũndũ marĩa maramatindĩka. Ndahoya Baba mwega ũhũndũre maũndũ macio o tore Elisha augire. Ndahoya mũndũ ũyũ waku Ngai ahingũke maitho, one ũnene waku, none andũ arĩa me mwena witũ nĩ aingĩ, age kuona ũingĩ wa Asuriata. Na ndahoya Mwathani mũndũ wothe ũnjĩroreire ũmũthĩ, age kuona ũingĩ wa thũ ciake, one ũingĩ wa araika arĩa mamunyaga mũndũ, makũraga mũndũ, mateithũraga mũndũ. Ndahoya Ngai wakwa mũndũ ũyũ ũnjĩroreire ndakone ũingĩ wa andũ arĩa mamũkĩrĩire, one ũingĩ wa araika arĩa mokĩte kũmuoerera. Nĩ ndahoya ũguo. Ona bũrũri witũ noguo kũhana. Ndawe tũtikone ũnene wa kĩng'ũki gĩa corona, tuone ũnene wa Roho wa Ngai ũrĩa ateithũraga andũ kuma kwĩ ing'ũki. Ndahoya ũguo Ngai, njĩtĩkĩtie nĩ ũkũnjigua, rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Mwathani witũ, amen. Nĩ thengiũ mwĩroreri wakwa. Ũyũ nĩ mũthenya wa magegania, tondũ nĩ mũthenya wa gũtumumaria na kũhingũra. Ngai witũ arokũrathima. Namba ciakwa ci hau TV-inĩ, ũngĩenda kũnyandĩkĩra message, na nĩ wega mũno kwandĩka message. Arĩa mangĩenda kũnyona ndĩ harĩa bypass, kanitha witũ hau kũng'ethanĩra na Quickmart supermarket tu hapo. Ukitaka kuniona uko karibu sana. Ngai witũ arokũrathima na arorathima Inoro, na Ngai arathime bũrũri witũ na arathime andũ othe a Kenya. Nĩ ndahoya tũkĩthiĩ kĩpindi gĩkĩ kĩa thigũkũ, mũthenya ũrĩa tũkĩte tũkwa tũkĩaria maũndũ marĩa mekĩkaga hĩndĩ ya Christmas. Yo tutawaletea vizuri sana, na nĩ ngũmwarati nĩgetha mũkorwo mwĩarati na ũndũ ũcio no ũrĩa Ngai akĩiguũrĩire. Nĩ ndakũnyitwo ageni to the next program. Thank you. Bye bye for now.